Thengiå må no makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ ya Inooro TV mũgeni witũ nĩ arĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio hatũmũnyite ũgeni o ta ũrĩa arĩ mũtugo na tondũ ng'aragu ndĩhoyagwo ũhoro yone na gĩkombe gĩa gacai ndĩ na tũmaĩ koguo nĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti ĩno wega twambe tũkũmenye tũcoke tũkĩmenye umĩte kũ wa mbere karibu sana. Yes. Kama rĩtwa makwa njĩtagwo Elizabeth Muthoni wa Mbũgua na niĩ njiarĩirwo Murang'a County itũra rĩtagwo Kĩnyũna na currently ndutaga wĩra thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri wa Kenya through Mheshimiwa Wanjiru wa Chege, the Chief of Education in Parliament, maitũ wa kaunti ya Murang'a, the personal assistant wake kana ndĩ mũnini wake. Yes. Aguo nĩ ũkoretwo ũikarĩte nake ũkona ũtongoria wake kana hihi ũrĩa ũtongoria ũgĩthiaga na mbere. Yes. Rĩu reke twambe tũmenye Murang'a gũikaire atĩa ihinda-inĩ rĩrĩ twĩrĩga gũtigĩrĩra otho nĩ tũkĩũĩ makũmbĩ nĩ mahorahorereire twĩrĩga kũigua kwĩna nditimũrano ya maĩ andũ aingĩ makiuga gũtirĩ maĩ maũndũ nĩ mathiĩte magĩcenjagia hihi ciĩranĩro iria ciĩkĩrĩtwo kuo nĩ ũrona ikĩanjia kũhingio. Ken niĩ ta mũruti wa wĩra wa Murang'a County na ta mwana ũciarĩirwo Murang'a County na maũndũ marĩa makoretwo kuo magĩthiĩ thĩinĩ wa Murang'a County nĩ njũĩ na kwĩna ageni maikaraga o Murang'a County nĩ makoretwo makĩona maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ kana nditimũrano icio citikoretwo nditimũrano nguga atĩ njũru kana njega rĩngĩ maũndũ nĩ mokaga nĩgetha maũndũ mega maumĩre na ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo Sami augire ihu rĩngĩ tũmũrekinyia nyama no rĩrĩkinyia kwa harĩa haragĩria nditimũrano ya maĩ ngwĩciria ĩrokire nĩgetha aikari a Murang'a County kana aciarĩtwo arĩa me Murang'a County na andũ aitũ a Murang'a County matuĩke a kũgunĩka na ũndũ ũcio ndũthiĩte ũru tondũ thirikari nĩ ĩreranĩire na nĩ maragĩranĩire na kwandĩkanĩra nĩ megũteithia aikari a Murang'a County na magĩe na ihinda rĩa kũnyua maĩ na gũteithĩka mbere ya maĩ mau mathiĩte kũrĩa kũngĩ. Hihi tũkiuga atĩ we wĩ PA kana wĩ mũnini wa Mheshimiwa Sabina Chege Toroga wĩra waku nĩ ũrĩkũ wĩ mũnini wake? Wĩra wakwa ta PA wandĩkwo wĩ personal assistant nĩ ta kuga we ũrũgamĩrĩre mũnene waku kana ũrũgamĩrĩre member of parliament ũcio wa Murang'a County hĩndĩ ĩrĩa eho ũthiaga nake no kamenya maũndũ marĩa akwagĩrĩrwo nĩ gwĩka ona diary yake kũmĩrora ona kũmũteithia kũmũtara haha twagĩrĩrwo nĩ gwĩka ũũ haha tũtiagĩrĩrwo nĩ gwĩka ũũ ningĩ kũmenyerera ona kũrora maũndũ marĩa twagĩrĩrwo gwĩka thĩinĩ wa Murang'a County hĩndĩ ĩrĩa atarĩ ho niĩ nĩ thiaga ngamũrũgamĩrĩra kana ngakorwo nĩ niĩ ndĩ hau gĩikaro-inĩ kĩu gĩake na nĩ tũkoretwo tũkĩrutithania wĩra mwega na Mheshimiwa Sabina na nĩ akoretwo akĩruta wĩra mwega mũno thĩinĩ wa Murang'a County na nĩ tũkoretwo tũgĩteithania na tũkahota gũtungata andũ a Murang'a County wega. Njigua andũ a Murang'a nĩ mendete kũmwĩta maitũ wa county ona wakorwo tiwe tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ hihi nĩ tondũ wa kĩ hihi ũngiuga andũ maiguaga rĩngĩ metĩĩire kũmwĩta maitũ kana nĩ maũndũ marĩkũ wonaga agĩka na nĩ maũndũ marĩkũ hihi atumia magĩrĩirwo nĩ kwĩruta na mũtongoria ta ũcio hihi? One wa mbere Ken maitũ wa kaunti ya Murang'a Mheshimiwa Sabina Wanjiru wa Chege nĩ maitũ wa biũ ti maitũ wa gwĩtua na ti maitũ ũrĩa andũ maugaga nĩ maitũ wa mbere nĩ hotete gũkorwo mũtumia ũngĩhota kũnyita ciana ciake agacinyita wega na for sure ona hĩndĩ ĩrĩa thiĩte mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ nĩ hotaga kwĩra andũ niĩ ndarĩ mwana ũrĩa warĩ wa mbere kũ benefit ona hĩndĩ ĩrĩa arĩ kameme-inĩ kũ benefit harĩ we after that Ruth aciari akwa nĩwe wanjoire na njoya akĩambĩrĩria kũnimenta na andwarĩte nginya ngacoka cukuru the university gathoma koguo nĩ maitũ mwega na nĩ ahotete kũrora ciana wega cia Murang'a ũngĩrora ũtongoria wa maitũ wa kaunti ya Murang'a ũhoro ũrĩa koretwo agĩka ũhoro wa ngurubu cia atumia ngumbato ciĩna mũbango icio nĩcio twĩtaga table banking nĩ akoretwo akĩnyitithania atumia nĩ akoretwo akĩnyitithania andũ ethĩ ona athuri tondũ gatagatĩ-inĩ ka ikundi iria tũkoragwo tũgĩthiĩ gũtungata nĩ gũkoragwo na 30% ya athuri arĩa maingĩraga koguo nĩ maitũ wa ciana ciothe na nĩ akoretwo agĩtungata na mũno makĩria mũtumia ũkũhota kũrũgama na arore ũhoro wa gĩthomo niĩ no njuge nĩ maitũ mwega wa kaunti na nĩ akoretwo na ũtungata mwega. Atumia ũtongoria wa atumia wonaga ũhana atĩ na ndũgatete tondũ wĩ mũtumia ũtongoria wa atumia wonaga ũgĩtwarithio na njĩra ĩhana atĩ wonaga atumia ta maiyũkĩtie ũtongoria wega kana nĩ marutaga kũringana na ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩruta wĩra na angĩkorwo matikorwo makinyĩtie ikĩro rĩngĩ iria andũ makorwo mendaga rĩ cio ũtongoria rĩ nĩ maũndũ marĩkũ atumia magĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha makoneka ta matarĩ hau tu ta mahũa? Thank you. Ken ngwenda kuga ũtongoria wa atumia nĩ ũtongoria mwega biũ
na utongoria mukinyaniru kiria gukoragwo ni gukoragwo na challenges kana maundu makoragwo magiuka kuhinyiriria mutumia hindi ria aratongoria tondu tariu even hindi ria mheshimiwa Sabina kana all women reps hĩndĩ mathire magetha kura thĩinĩ wa matura mathire andũ meciririe ũrĩa mataũkĩirwo meciririe mataũkwo mathi magatungatĩre o atumia no ũtungata wa women rep no gwĩtwo etirwo mũtungati wa atumia kũrũgamĩrĩra mũtumia no athĩte akarũgamĩrĩra andũ othe challenges kana o maũndũ marĩa matũnganaga namo nĩ maũndũ rĩngĩ nĩ gũgĩkora ndimuorano ya athuri na wewe mũtumia na kaingĩ na kaingĩ andũ arĩa tũtungataga ta atumia nĩ magaga kũrora mũtumia ta mũtungati makarora mũtumia na maũndũ mangĩ rĩngĩ nĩ ũkũigua mũtumia ũcio nĩ acereirwo nĩ ekire nĩ atiganĩirie no niĩ ngwenda gũkwĩra Ken ũtungata wa atumia nĩ ũtungata mwega ũrĩa ingĩenda kũũmĩrĩria atumia na kũmera nĩ atĩ mamenye ũtungata ũrĩa matungataga ona no matungate wega ona gũkĩra athuri tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ mũtumia angĩciara ciana mũgwanja ahotaga kuongithia ciothe na nĩ ekũhota nginya kũnyita mũthuri wake wega koguo ona hĩndĩ makoretwo magĩtungata ona kwĩna mathĩna nĩ ũgũcũthĩrĩria ũkona no ũngĩcũthĩrĩria wone kũrĩa gwathuranirwo na gũkĩheanwo ũtungata wa atumia na atumia arĩa mathurirwo kimenyaga ni utungata mathii ni macokete matura na makaruta wira mwega iko kiuga ni othe na ti othe magikite wega no atumia aria atongoria aria mahotire guthurwo na makimenya wira uria maheo ni mahotete kuruta wira mwega Ken utanoka ni gukoragwo ngithoma karugano gaku hanini na he mundu kunjira ni urenda kuingira utetini hihi we ni kiki kuguciriria muno utetini wita mutumia ukimenyaga wega kwiragwo ati politics is a dirty game ati ni kundu guthie uthukirio ritwa maundu maku mariririo ni kiki kuguciriria muno makiria Ken kuma hindi ria mheshimiwa Sabina Wanjiru tondu niwe ndambaniririe nake ta mutumia uguthie kuingira thiini wa siasa ni twambaniririe nake na ni ndathianirie nake na ngimumenya muno na ni kweragwo maundu maingi maritu ona hindi ethaga kura no ni tondu ndathomete ni ndekarite nake ngamba kioneki kiria ari nakio ngeire na ihinda ria kwiyuria ati ni ngutiganiria ati kana ni ngwika ũũ tondu andu ni marauga utungata uria augite ni agatungata atunyitire ta ciana cia Murang'a atunyitire ta ikaria Murang'a na agitutungata wega na nie Ken ndakwira ndaciarirwo thiini wa Murang'a county ngithomera thiini wa Murang'a county na ngahika na ndi mutumia wina family na ciana no nie wikaro wakwa as we are talking ihinda-ini riri ndi njukite na ngatuika muikari wa Juja tondu wa kihiko na ku Juja andu othe nioki nikuka tuokire kuria Kenyatta Road Kalimoni Ward tukagura migunda na tugatuika aikaria ku na hindi ria tuthiete tukaruta wira munene muno Murang'a county ni ndirakiraga ngeyuria ni ndiragika wega Murang'a ni gwitu na niko njiarĩtwo no ti kuo ndi muikari ni ndi muikari wa Kalimoni Ward na ria turikari na maitu wa county ndona maundu mari areka change maundu mari tucenjetie Murang'a ndirauga itura riakwa ni rirathie ritigitwo na thutha na ndiraita mukamucamanio ndirahoya maitu wa county ndiramwira maitu itura ritu nirithiete ritigitwo na thutha na muthuri wakwa aretikira aranjira njuke nigetha tuhote guteithia itura ritu na kuhitukira utongoria uria thomete thiini wa Honorable Sabina Wanjiru Chege na thirikari ya county ya Murang'a no njuge no tuhote kuruta utongoria mwega nie tondu ndu mwe njui mutongoria menyagwo na matunda to kugoyoka to kuga ni maundu mariku ureciria ugwikira andu a Juja hihi ugitwika kana andu a Juja ni metikira andu a Kalimoni magikinyirira ni makunengera utongoria nyitari ugimatongoria na njira iriku ina ngurani na atongoria aria angi me hau mbere wa mbere Ken ni gwenda gukwira undu mwe thiini wa utongoria na thiini wa gitagwo giti no ti giti ukoragwo we no wira wa heo giti ni kia aikaria Kalimoni na gĩgĩikaria Kalimoni no nginya methe mũndũ ũmwe ũrĩa megwĩta mamwethe mamuthure mamũikaririe ahote kumatongoria na mahinda marĩa tũtũrĩte kũu ona even ithurano iria ciathuranirwo ũngĩũka thĩinĩ wa Kalimoni Ward nĩguo ũngĩmenya nĩ tũrĩte tondu barabara citũ nĩ njũru biũ Ken niĩ nĩ ndĩrenda gũtuĩka mũgambo wao thĩinĩ wa county assembly ya Kiambu na nĩ njũĩ mũheshimiwa witũ
His Excellency Kabogo ni ageretie no tugaga atiriri ungituma mutongoria wina mayu uguthii kwira governor hakwa hana ni hathukite ni kohota guteithia ndina mubango na ndina mutaratara na ndina manifesto yore kohota guteithia andu akarimoni uhoro wa barabara uhoro wa gukiria githomo uhoro wa kunyitithania atumia na athuri na youth na ikundi tondu hau noho tungituika andu akuhotana na andu akunyitanira hamwe na tukurie matura maitu koguo ni kora gutwira ati kuringana na ugate mundu mutongoria kohota guthi kwariria governor ni kora gutwira ati riria tuona kwina ngucania ya governor MCAs na ki utongoria ni ukoragwo gicoka na thutha kana uthii wa na mbere ni ucokaga na thutha ni gwiciria undu ucio ni affectaga akiria kabisa Ken gwenda gukwira handu hothe hanagia na ngucanio na handu hothe we mutongoria wathi ni mwathi kung'ang'ana hata gikorwo wathi kung'ang'ana na kihoto ti kugucania ati muture mugucanitie kihoto ni mugucanio muthi muke mwaranirie mwirane itura ritu rihana kana munyitane ta county assembly mugambo wanyu mugakinyiria to the county government kana you are governor mukamwira governor gwitu tukwenda gono no mutigitura mbaro kuma January ginya December mwatura gwo ngucanio yo kinywe muumiaga ni wajiko wa common wajiko uria we mashinani igwe ni tumiaga na nikio ona maundu mamwe magethie mathiete thi mateguthie na mbere kuri andu matoi ward ya Karimoni iha yes the Karimoni ward ya mberirie haria wahituka toro haria bridge toro ya toro station hau kianda haria hena ruwi waringa ruwi wakinya Turako mwena ule wa barabara ya mwena wa Turako tondu mwena uyu ungi wa guthie kwa mugathe witu Uhuru president ku ni Juja ward no yumetie hau Turako igaikuruka na kuria kianda Murera handu etinirie Murera ruini ethianite o uria ruwi ruthiete igathie igakinya Juja farm igathie uguo igathie ginya kundu gwetagwo Athi koguo ni nene na ni ward njega na ni ward ingigia na mutongoria mwega ni ward ingikara wega andu kou maturite merito na ndanaikara na heshimiwa wa koruku na nikio ndikui muno makiria njira icio ciothe uhituke ginya kwa Athi uhituke Juja farm uthii kundu gwitagwo kwa Murage Athi kou guothe andu kou maturite merito barabara ni iroka we warora na maitho maku ni urona barabara iroka ni gwenda gukwira Ken barabara ni iroka tondu riu ni kuragiire na mutaratara mwega wa thirikari tene hindi ria kurakoragwo kuo member of parliament ni arari na rutha rwa gwaka barabara but kuma hindi ria devolved government yokire riu mawira ni maragayagirwo na ria mawira magayanwo kigina kiria president kana thirikari nene yarire Karimoni ward no nginya mekugia na ni gwenda gupromise andu a Karimoni ward we barabara twerirwo miaka mingi ino ya kuma haha Juja iguru guthii uguo ethie ginya Juja farm ni gwenda kuga iyo ni barabara ya national government na handu hahetukitio ni national government ona haria Kenyatta road ukingirwo uguo hena barabara irirwo gwikirwo rami ethie erige ikinyarwo erige reri ethie gute guthina theta no nyende gukwira atiriri barabara icio ni iguthondekwo tondu riu ni kurakurikana wira wa MCA wira wa governor na wira wa member of parliament koguo maundu maria merirwo Ken ni gwenda kuga ni megukinyanira muno makiria tarutawe kugakinyaneria kura ciaku ni ciaigana na no aheo gituro kia MCA andu ingi magakorora na maundu maria wakorwo kiingia na maria wakorwo wiranire ogwo cire kurigana na uria wikarite na muheshimiwa Sabina Chege na ona angiri mutongoria twagire no kumuhe ihinda rigana atia nigetha tumenye kana ni aruta wira kana ndararuta wira Ken gwenda kuga mutongoria ni ta uria kwiragwo mundu akwa athikagwo na mitiria etwiriire ni tondu ni gukuringana taru mungithi muthure mundu utoi kana ono utangimenya guthondeka kawatho kana mutongoria utangihota guthie kwaririria county assembly yaku na ni wamenya mutirathi muri andu 10 mwathi muri andu aingi koguo gutira makania ati uguthie kunina miaka igana kana mithenya igana ni mutongoria ukuhota gutwara mateta manyu na ni mutongoria kuhota kunyita wega kunyita itura riri na thina tondu matura maku ni different na mena mathina matiganite koguo ni uri ngiuga ndingienda kuga ati ni after miaka 3 kana miaka ri andu a Karimoni mangikanyo na manyende na mathure nie tugathi kwambani na governor uria ugathurwo o hindi yo twambiririe wira tondu kuria wira ni kuruta
Kenya. Asante. Gwenda tukirikireria orore kamera eno hihi warie ciugo igire cikonie kwariria atumia kana airitu muno makeria aria maraigua ni hindi mekwenda ni marenda kuingira ututini magetigira maririe tu oro kiugo kimwe atumia na airitu ona kana mbeu njithi. Asante. Ken ni gwenda kwirira atumia na airetu na mbeu njithi aria mareciria ni mekwenda guthii utongoria-ini. Wa mbere ni wambe wimenye we mwene weteka mucamanio weyuria niki urenda. Wa keri witikire ati ni witikitie Ngai. Wa gatatu gutire mutongoria kana mundu ona we mutumia we muyuthi ungithina guoya, koguo no nginya ukorwo wihuritie na wina kioneki. Angikorwo wina kioneki kiega sera ciaku wathie wenderia andu ni megukuhe. Koguo maundu maria atumia matunganaga namo taruo nani Ken ihinda riri ona ndirathi gwetha kura ndiratungana tu maundu ukerwo gaka ukerwo konde mundu wina guoya ndingihota guthie na mbere. Uri ngira atumia ni ihinda ritu ria kurugama na kwiyumia kwiragwo twiyumia ta kana gaka hi na we umia ta mwana wa kahi. Gwenda gukwira taru nie Ken na ndenda kumiriria atumia aria angĩ othe nie ndirang'ang'ana athuri na gwenda gukwira nie ni ngahotana na wewe mutumia na we muyuthi na we mundu munini we ugia na gwitikia bata ni wendie sera ciaku na nitukuhotana. Thank you muno ciugo njega muno na cia bata na nironeka wina umiriru munene muno ucio ni uikaranitie na atongoria igana na ukamenya ati ikio ikagie ingi koguo no guikio nawe ati utuike wa kura. Thank you muno tugukuhoera maundu mega kugakinyaniria ati andu akarimoni ni makwenda na ni waingira giti kiu wikarire no kio tugagwita tugucirithie na maundu maria ugakorwo wiranire. Uguo ni wega ihinda riu ria kinya ukahingia maundu maria ukerera andu aku. Thank you muno makeria twakena ni mutongoria wa bata ni akinya thiini wa studio na ni akorwo agitwariria maundu maingi ni njui ona we wako wi muiritu kana mutumia kana ona mbeu njithi haria othe uri ni waigua ciugo ingiguteithia na kwirwo ati ndugetigire undu atiga kuga ati kuri andu aria magirwo gukorwo makioya utongoria ona no utongorie tondu gutiri mundu utaciragwo ari mutongoria handu hothe. Thengi muno gwikara mitambo-ini ya Inooro TV hau niho tukwamba gutirihira mutamburuko witu wa miaraho ya umuthe tucemanie hwaini mutamburuko-ini witu wa thaa 1 na wa thaa 3 twina muthoni wa mukiri ni ngetwo Ken wa Krea.